ine twacokio ni Kamau Kevin na nwageithio ni mundu gitoto Thomas wa Petansara njira atiriri ni matigitwo ni shosho wao Penina Gathoni wa kana wa Kimemia na magakorwo magithika shosho wao kuria muthenya wa gatatu tariki 17 na thutha cio mamahurukia kaburi-ini cia Rangata. Ucio ni mundu gitwo Thomas ni murata wakwa muno poleni sana ni mundu gitwo Thomas. Haya tuthie gatheti-ini twanjie na iriku tukwaji na Daily Nation na ni tuthi page 4 tondu ni tharano ya mbeca cia Deputy President William Ruto iria arathie akiheanaga aheana mbeca na ngoro theru ri kuratuika iratiga ngaheha iratiga andu makirua ni arahe makanitha mbeca kanitha tukoraga pastor na tungatiri na athuri a kanitha githitio mekoragwo ku rudio no rarwa kanitha-ini mbeca iria ciaheanwo ni ekuheana kianduthi mbeca magatigwo makirua kana broker iria ikumatwarite ri ikamatunya mbeca tondu thaici andu aria mararia njoroge ni andu aria ngwira matiharaga political brokers marathi makabroka Ruto makamura ni ngumiria andu ukagwito harambe gwito na kigiothe mane yo mbeca broker icio na ngociria ngatheti ni rithio gwetwira maretwa ma broker ici magekira mbeca ciothe mondo makarega kunengera andu aria megwitiirio one na makamenya kwina ayuthi marakiheo mbeca ona ikundi cia atumia ni mararua ni tondu wa mbeca ici irathie ikeheanagwo kwa Ruto broker cirero haha political appointment nigetha omubuke oke kwanyu harambe tondu ni arabatarania muno ni uria araigirira no heanire notithia hinda iraya muno several weeks tondu ni mubuke already kwi mbeca aheanire ikirwirwo kuria Githumo ikirwirwo Bungoma Bomet ni kwaruirwo na Kajiado ni kwaruirwo umuthi Ruto aratanywo guthie miena ya Meru na Tharaka Nithi tayari andu a Meru na Tharaka Nithi ni moigite kwetukira chairman wa kiama kiao kia bodaboda uretu mubunge wa Chuka Igamba Ng'ombe niwe witagwo Patrick Munene afagite imposters iria cikwamukira mbia cia Deputy President aigite ithugu ciake andu matari anduthi andu matari kiama-ini kia anduthi niyo muheshimi wa Patrick Munene wa Chuka Igamba Ng'ombe aigite haria mbere moe mbeca icio more nacio. Haya nake no mundu gwitwo uria rugamirire kiama kia UDA kuria Githumo nigotika Githumo ni kwaimirire ngahiha tondu gwatuika ni gwekwagirwo ni kwaneno kana borithi ni marega ati ni kwahenirwo ciringi milioni 2 no mundu uria rugamirire kiama kia UDA mwena ucio wa Githumo gwitwo Luke Ouko arauga ati gutiahenirwo ciringi milioni 2 kwahenirwo ciringi 100,000 iria ciari cia provide security ya thabari ya Ruto mwena ucio wa Githumo koguo gutire mbeca ciaheanirwo na Ruto ni areharirie guo wanjira ni areharirie guthi kuria Tharaka Nithi na Meru na agithie Tharaka Nithi andu a boda ri anake anduthi ri marauga atiriri atetia kou ri some politicians are plotting to use them to get money from the DP maraiga ati andu boda ni maranegana tondu kuri andu mundu kuhuthira marito aria boda kana uingi wana kia boda kugia bia kuma kwa deputy unaona ukamahera ukayumirai mundu anengero kiria kunengero dio manego bia cigana ri akora nacio we watinda riũa-inĩ ri na rukungu na heo na kigiothe ri ukainuka utari onake tondu broker nicio iraria mbeca ici cia andu aya tariu ngithie kundu gugwitwo Bungoma Deputy President ni athire kuo na akiheana ciringi milioni 15 akiuga o gikundi kinengero ciringi milioni 1 muthuri uretwo David Muronja Simiyu ri chairman wa anake anduthi kou arauga ona ndururu milioni 15 ciarirwo ni broker ona ndururu ya mbia icio matire mona ni tuthie page cia cikurie ikundi icio na meongerere na mekurie kuringana na meta ya kiama giki uguo kwina andu maretongia na kumeria riangi ati umirai ni mukuona kindu kiauma ri agekira mondo Njoroge ni tani jete andu kiria nguona nyumera na kiondeika page 5 ni kwajia miatoka kuria kwa kiama kana ngwataniro ya OKA niguo One Kenya Alliance marorania ki baraba kuga matire maramenya no karugamia gitura kana no makarugamia gitura gia president othe ni marenda na turari uhoro wa Gideon Moi Man Gidi tukari uhoro wa Kalonzo Steve tukari uhoro wa DVD kana Mudavadi tukari uhoro wa Weta ruothe ni mararigwo atiriri Weta ni wari kana kema gia Ford Kenya nikirega kumuhe kanya ga ukarirukia federal kana ta presidential candidate wa Ford Kenya Kalonzo nake no guarorete na kema giake kia
Wiper na agithondeka nginya Stephen Kalonzo Musyoka Foundation na nyamu igiretwo Media Center. Haya nake mundu gwitwo Gideon na kanere gakwetukio ni kiama gia KANU. Riu matiri maramenya no gwika atia maraiga ati ni maramehitukirie maraigire nginya after Christmas niguo makamenya no. Haya irari ikura ina mucemanio munene muno kuria Western kana ruguru rwa bururi na Mudavadi ndanathie. Haya naguo ninge muthenya wa ira mundu gwitwo Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Gideon na Wetangula he kundu marari na Mudavadi ndanathie. Nikio kire cenjia gwika atia Mudavadi ni akoretwo atekwigua wega makiuga haha ni akoretwo murwaru no andu ake kwitukira deputy party leader wetagwo Ayub Savula niwe deputy party leader wa kiama kia ANC iyo to wa kiama kia ANC Ayub Savula na Mudavadi no wa Savula no ni aitura rimwe ni amwe no mwe ni akundu kumwe ni ta mundu wikino na komuthai kana komuthai very good kana mundu wi Githurai 44 na Githurai 45 haya riu ri Ayub Savula arauga atirihiri arauga gwikinya December ri akoti Mudavadi akorwo Mudavadi akorwo ti uguo ri mekwanjia gwibanga riu ira ri ithuo turatumirwo marwa maita meri turerwo andikia mohoro turerwo irwa rimwe rirauga atiriri ati Kalonzo Gideon Wetangula na Mudavadi ni meguthie kanitha Kiserian macoka thutha ucio marie mucemanio Gitengera haya riu ni irwa ria mbere tutarikitie kuri thoma ri ria keri riroka turamenya no guthi no tugutuma kamera ria keri riroka rirauga Musalia Mudavadi ri na kiama kia ANC ri ni mamwita mukaigo ngona riri kanitha retwo Friends Church International Nairobi uguo matiukorwo magithie ku kuria ari angi mari aru nao mari kuria gwetwo Gitengera haya tutathomete ria Mudavadi ri riroka ringi ria Mutura Kilonzo Junior arauga turathie Kiserian tikitengera ayai ona kuguru kona ndiri na mifango na ndiramenya kuri rathie ni andu marigitwo ni njira wa mbere ni marathogothana ku theinie mekwaria ku meguthie ku no kwaria mbere ore ungi koguo ni andu matukaneirwo niguo na nikio rona makiana ultimatum ucio marauga ati gwikinya rina gukorwo kuritwo ni ng'ani ukakua federa yao na magakiuga a Kenya mareko methurire mundu uria mekwenda mena maruru maingi muno nundu wa kuona ta Raila arendo ni Uhuru undu ucio ni maturaga muno the last paragraph nego kwira uria the last paragraph regatia that appeared to be directed at the president. Mr. Mudavadi said Kenyans should be allowed to freely elect their leaders na miari roneka terenda kurongorerio president Mudavadi ni arire president Uhuru Kenyatta areke a Kenya ethurire mutongoria uria marenda tondu atongoria uria marenda tondu Mudavadi ena ruo Kalonzo ena ruo ni kuona president Uhuru ta arenda Raila wa Azimio la Umoja riu koguo kwina miatuka riu koguo tire na wiguano hayo gidi page 6 rem mubunge wa Westlands ti haraiu na hahai actually Westlands ni na harugongoi tondu goko ni gwetagwo Dagoretti North ha mbere mubunge wako ni umwe gwetagwo Timu Anyonyi aca ndimwe Timu Anyonyi ri niwe ukoroneka ta angeheo tigiti wa ODM akarugama giturwa kia governor guku Nairobi nitaguo kuroneka haya hau mwena-ini ri Deputy President William Ruto ri ari kwanirira bara kuri atongoria a Gikuyu aria masapotaga Uhuru na Raila ari guthie kuria kigumo kwa Mheshimiwa Ngare wa Mwaniki na arateaniria uhoro wa ngwataniro ya ODM na Jubilee na uhoro wa handshake arauga it is an insult abuse of democracy and mischievous way of entrenching dynasties Mheshimiwa Ngare wa Mwaniki mubunge wa Kigumo ri ni eriga guthie na Mheshimiwa Raila Odinga gwake Kigumo na akiuga we ni ODM loyalist we go support Raila mucemani ni oro ucio ri twanona Peter Kenneth githeti wa Murang'a twanona mubunge wa Gatanga Duati wa Ngugi emwana wa President Uhuru mubunge wa Maragwa Mire wa Maua emwana wa President Uhuru mubunge wa Mathio ya Peter Kimari emwana wa Uhuru na mubunge wa Kagema Muturi wa Kigano emwana wa Uhuru riu abunge ari othe memwana wa Uhuru ri masapotaga President Uhuru ri Ruto ni aramahura ni aramathia ni araniriire bara ya kuhura atongoria cio aitu
Tũngĩthiĩ page 7 ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na thukuru no irathi na mbere na gũcinwo. Ya mũico nĩ hwaĩ gũtukũ thukuru wa Jamhuri. No nĩ thukuru ya Jamhuri hwaĩ kĩhĩa. Ndonire mbica ici igĩtũma. Ndonire kĩhĩa. Jamhuri Jamu na ndũngĩ mamĩoĩ Jamu nĩ ĩraheaga dormitory ĩmwe. Ũhoro ũcio wa thukuru kũhĩa nĩ ũkoretwo wĩkuo. Nĩ kũrageria gũcaria itũmi Kamau. Na andũ makageria gũcaria itũmi. Tondũ ti ũndũ ningĩ he hĩndĩ ningĩ kwĩrĩgagwo kĩũndũ ta kĩu kĩa mĩgomo. Kũrakanĩta kĩ nĩ itũmi irĩkũ iraheanwo nĩ ngathĩti ciratũma kuoneke kwĩna mĩgomo? Gĩtũmi kĩmwe nĩ failure to comply with the safety standards. Ũhoro wa thukuru gũkorwo mĩtaratara mĩega ya kũgitĩra na ũgitĩri makĩria ũgitĩri wa arutwo ndĩraigwo wega. Collapse of guidance and counseling programs. Rĩu gakorwo atĩrĩrĩ ona mĩtaratara ĩrĩa ya gũtaara ciana na kwaranĩria na ciana nĩ yakuire. Increased permissiveness by society. Ni society ta ithuĩ tũrĩ a Kenya na tũrĩ community kana tũrĩ rũrĩrĩ tũkorwo tũretĩkĩria arutwo gwĩka ũrĩa mekwenda. Hena a lot of pressure on students nĩ ũndũ wa crash program. Ũhoro wa ũyũ twatuĩkire kama gwete tũgũthoma mĩaka ĩtatũ tũmĩthome mĩaka ĩrĩ handũ no haritũ. Haya itũmi icio ingĩ nĩ rĩrĩ na niĩ nĩnguona ta cira make sense. Hena ũhoro wĩgiĩ mũingĩ. Tariu munene wa gĩthomo kĩa basic aretwo Julius Juan. Arauga hĩndĩ ĩrĩa ciana ciona andũ agima makĩrũa rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrathomithia ciana ici? Itagwo role modeling. Hĩndĩ ĩrĩa ciana iraigua Njoroge na Kamau makĩrumana rĩ Njoroge na Kamau makĩrũa rĩ na kwaga gwathĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciona nyina na ithe makĩrũa rĩ mwana akauna nyina nĩ agũthwo rũhĩ nĩ ithe rĩ nake nyina nĩ athaburia nĩ akũmbũra ithe rĩ nĩ mũtugo ũrĩkũ tũrekĩra kũrĩ ciana? Tũronia ciana violence, tũronia ciana ngahĩha. Koguo na ithuĩ tũrĩ ta aciari no ti ithuothe ni hakwaca nĩ tũthũkĩte na nĩ tuonetie ciana mĩtugo mĩũru. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ tene twatwĩre kwĩragwo atĩ exam phobia. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Acha gũtikoragwo exam phobia. Atĩ nĩ maretigĩra gwĩka. Tondũ ndonaga andũ hĩndĩ itũ tũretigĩra mũkũ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ mĩtugo itũ tũrĩ ta society tũrĩ ta aciari na ũrĩa cukuru ihana. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ ciana cingĩhĩte cukuru. Njiguaga thukuru cia mũingĩ itirĩ huhĩrio. Tondũ ciana ciaiyũrire kũu kĩrathi ũrakora ciana ciyũire nginya mwarimũ ararigwo rĩu ekwanjia na mwana ũrĩkũ arĩrĩkia na ũrĩkũ kwagire huhĩrio tondũ twaugire ciana ciothe ithiĩ cukuru. Nĩ ũrona he mogarũrũku megũkwo kũrĩa university ciana ikĩingĩra. Niguo ndona nĩ ta marĩkũ? Na nĩ ũndũ ũrarehe kĩrĩa ciĩtagwo njiriri jitas. Nĩ njiriri. Pastor not Bishop Njiriri wa Gashati Gasha wa Njiriri. Kwanjĩrĩria ũmũthĩ rĩ nĩ Njereri ngũcia nĩ Njereri. Yega nĩ Njereri. Njereri nĩ maitho. Nĩ kaũndũ karatũma andũ maigue guoya. The process, kuna new method, before the end of the year. The process begins today with a meeting between CUPS and Vice Chancellors. Academic registrars will also be in attendance. The review will involve setting up of new standards of minimum entry grades for each degree course, especially the cluster subjects. Na mbona alihaga shilingi 500. Na udurada makali gukoragwo na mathomo 500 ma 45. Kothi 500 ma 45 cia degree, 217 cia diploma, na 12 cia certificate, na 145 ria arts and college iria iheagwo ni universities. Na kothi ici ciothe rĩ nĩ cia bata mũno. Gĩthomo andũ itũ nĩ kĩega. We kothi nĩ ũgwati. Gĩthomo nĩ gĩtũmaga rĩrĩ mũndũ acenjie ũtũũro. Koguo kana nĩ degree kana nĩ diploma kana nĩ certificate kana nĩ arts and course waigua handũ ũngĩthoma rĩ ĩtĩkĩra kuongerera ũgĩ. Rũgama back page akorwo ndũrĩ rũgama page 8. Page 8. Nĩ tũkwanjia gũtheca ciana. Kĩrĩa ciana andũ ethĩ nĩ ciana kuma mĩaka 15 mĩaka 5 ti mwana nginya mĩaka 10 na kĩ na rĩu agĩũka gũtuĩka teenager nĩ tũkũmahe njanjo ya COVID. America marakĩhe ciana Pfizer. Koguo na gũkũ rĩ nĩ tũkũmatheca. No ngĩũka nĩ ngũthikagĩrĩria radio ĩmwe rauga bũrũri wa Israeli aciari nĩ mararega gũtheca ciana. Haya ũngĩthi page 21 rĩ page 21 kwĩna thĩna wa gĩtĩ kĩa governor gũkũ Nairobi makĩria ũhoro wa handshake tondũ andũ amwe nĩ maranegena. Nĩ ndakorwo ndakwĩra nĩ kũronekire ta mũndũ wĩtwo Tima Nyonyi arendererwo ndũkoratuĩka kana nĩ thĩ megũikara magĩe na mũndũ mekwenda
Umenye gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrendwo nĩ andũ kadhaa. Mũndũ ũmwe nĩwe ndona ũranegena wĩtagwo Johnson Sakaja, senator wa Nairobi. Acio angĩ ta mũhũri biashara ũgwĩtwo Agnes Kagure na mũmbunge wa Makadara George Aladwa matirĩ na thĩna wa consensus kũgĩa na ũiguano. Kũiguithanĩrio atĩrĩrĩ, ODM na Jubilee tondũ nĩ mwanyitana rĩ, no wanyu ukarugama gĩtĩ kĩa governor na deputy akorwo we ũũ. Amwe arĩa marenda gĩtĩ kĩa governor wa Nairobi nĩ ũcio wa gweta mũhũri biashara gwĩtwo Agnes Kagure, mũmbunge wa tene wa Dagoretti South ũgwĩtwo Dennis Waweru, Tim Wanyonyi wa gĩtĩ kĩa Westlands, mũndũ gwĩtwo Johnson Sakaja ũrĩa nĩ senator, na George Aladwa ũcio wa Makadara. Acio nĩo marenda rĩrĩ maheo kuroria tondu memo na wa handshake acio ndagweta kama ni maroria kana ni thime megũikara marĩrĩrie kana ni boardroom ĩgũtua kana ni ODM kana handshake team ya handshake ĩgũthondeka. Kagure ndarĩ na thĩna na ũguo, arauga consensus nĩ njega because leadership cannot be reduced to personality contests. Ucio ni Agnes Kagure. Haya, nake mũndũ gwĩtwo Wanyonyi araiga atĩa? Wanyonyi arauga I support delegates electing their preferred candidate in a free and fair exercise. Ruko ugitheti tikwa kwa ODM. Haya, no mũndũ gwĩtwo Sakaja arauga atĩrĩrĩ, 2017 candidate ĩrĩa wa imposirwo agĩire kura 5,000 peke yake. No, ucio wa imposirwo. This is not 2007. This is not 2007. 2007 ni tutakire na governor twathuraga. Araiga he mũtongoria wathurĩtwo kũu, a candidate who was imposed in Nairobi. Governor wa mbere twagithura 2013. 2007 ni gũtere magavana Kenya. Nĩ ngũcia nĩ 2007 ni arari ũhoro wa he mũtongoria wendagwo kuo. Haya, no akaiga atĩrĩrĩ, voters nowadays know the kind of leaders they want. Umuthi aikia kura ni moĩ kĩrĩa marenda. Aranegene ika tondũ aya angĩ othe rĩ maretha gĩtĩ gĩkĩ rĩ marauga tũikare thĩ twarie tũiguane to support umwe witũ tondũ leadership cannot be reduced to personality contest kũringana na Agnes Kagure. Harĩa gakona-inĩ rĩ kwaheri na mahĩtia kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyamira. Mahĩtia make Njoroge make mathabu. Ũndũ watũmire governor wa Nyamira gwĩtwo Amos Nyaribo arĩhwo ciringi mirioni 4 arengetwo maũndũ marĩa mangĩothe me mũcara. Karĩhagwo atĩa? Governor ndakinyĩtie mirioni 1 urengetwo. Ucio nĩ mũcara wa mweri ũmwe. Nĩ acokie. Nĩ mathabu mahĩtanĩtie no rĩu marĩrwo nĩ megũco. Nĩ acokie hau. Nginya wa admin. Admin rĩ. In another case, a ward administrator earned a special housing allowance amounting to 40,000 instead of 25,000. In the past 11 months, workers have lived in fear amid various reforms. Yani ni mahitia mahanikite. Tondũ rĩu Nyaribo pay slip yake rĩ yarikire social media-inĩ ikionania atĩ arĩhirwo ciringi mirioni 3 September. The governor took home a cool 4 million after statutory deductions. Nĩ agũcokia. Ikwatikire mũndũ othe ũrarĩhĩtwo mbeca nyingĩ na igakĩra rĩ negwikatia negucokia hau kianda turio page 21 hau kianda ri kwi kiama kieru kirokire kuri Rift Valley na kuratuika ni kirahaka ndoro kiama gia KANU na kiama kia UDA kiama giki kieru kiretwo Kenya Union Party na kirarugoririo ni governor wa West Pokot wetagwo John Lonyangapuo ni ararugoririe kiama giake kuratuika Lonyangapuo niwe uri aragia ndeto cia ruriri rwa Pokot koguo riu UDA na kiama gia KANU meterere tondu Kenya Union Party ikarugamia andu ite ciothe gutie gite takarugamia andu Rift Valley na Kenya ngima kuringana na Professor Lonyangapuo. Watika another key figure kiama inekio kia KUP kana KUP niguo kireto KUP niki mundu gwitwo David ni Pokot South MP to David Pukosing eto Pukosing kana Kosing yo pine silent na sira gagai no modore David Kosing no mwabugara nyona magicira wega ndeto cia bururi back page tuna mugeni na mugeni githitiro umuthi utuko ri minister wa maundu manager wa America Anthony Blinken ni aroka oego kuri thino ya Ngai na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie na mabũrũri maya matũrigicĩirie mangĩ hana ta megwĩka atĩ no nginya tu haya auma gũkũ rĩ nĩ gũcoka athiĩ Nigeria na acoke athiĩ Senegal nĩguo no he ũndũ ũmwe wa ngenia wa America arauga atĩrĩrĩ thĩ no ĩwĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia
ugusolvwo ni Africans. Yes. One go support me go support. Ethiopian crisis is solved ni we Africans. Na ithuĩ tu ni kikira tuthumbura kou. Muthungu ndauka gutwira. Muthungu go support solution ira tuguka nayo ya bururi wa Ethiopia. Tuthie page 42. Page 42, yes. Muthuri ucio gwetwo Nick Mwendwa no amuririkana. Ndamuririkana ekwaria muno. Erirwo atiriri ni minister wa mathako. Ehere gitĩ-inĩ. Akiuga atĩ angĩehera na akiuga atĩrĩrĩ, I'm not going anywhere. Nĩguo augire. Na Kamau Friday okĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ tũkuona we na thirikari rĩ no mũnene no wĩna hinya. Rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Mwendwa. Rĩu no wĩna hinya nĩ thirikari kana nĩ Mwendwa. Rĩu Mwendwa thaa ici rĩ arĩ o Kenya na nĩ na nginya CEO wake gwĩtwo Barry Otieno nĩ methĩinĩ na ũmũthĩ nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ungumania. Kamau mbeca iria twohehetwo tondũ matingĩhota gũtarĩria kũrĩa ciringi mirioni 513 ciathire iria makoretwo na mbeca iria makorwo makĩrĩcia kuma kwĩ thirikari. Koguo kwĩna ungumania wonekete na makaya ma thaki na kĩna ũhoro wa kũrũgamĩrĩra mũbira gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo wĩna thĩna. Ũngĩmenya wĩna mahĩtia rĩ ndũtige kwĩhũra gĩthũri. Mũndũ gũkirakiraga nĩ ũgakiraki ta nyau njurĩre wamenya he kaũndũ na aragĩtagwo nĩ andĩki a mohoro akarega gũthiĩ tikiria rĩu ũrugarĩ wa mbia kana ũrugarĩ wake gũtwaga nĩ mbeca na hĩndĩ ĩyo rĩ ũhoro no ũrathuthurio rĩu makĩrĩ kũrĩa Gigiri rĩu ehana mũndũ mũhagĩre thagiri mũtwe rĩu kũrĩa Gigiri borithi nĩ kuaraire kuma Friday agĩrirwo Friday ate ndikume wabici sitoki ona mufira ule rathako wa Harambee Stars ona mufira Harambee Stars igothaka na Rwanda umuthi ri ndona ta eguthie na agikorwo atha gukorwo atari ko kwanjagira kurekererio na bodi arakorirwo agibanga uhoro ucio Westlands arahurio agibanga mufira Harambee Stars na imagine ukana guko kwaga heshima aratwarwo thiini tondu wa Harambee Stars na Rwanda kiharo-ini kia Nyayo kwanjiriria thaa 10 no no mufira wa ule tutana githungu Dead Rubber. Dead Rubber ni kwene mufira ati ona maimiriro maguo gucio ndu megucenjia tigo Pride na kwe bũrũri witũ wa Kenya Pride tondu Kenya ndigathie World Cup ni yahotirwo nduko ndingihota guqualify guthie World Cup mwaka ukite kuria bũrũri-ini wa Qatar. Thegio tugicokereria tukomura ngatheti ya The Standard na nĩ tũgũtenderia cia Musalia Mudavadi guteyanĩria ciĩranĩro cia Raila na Ruto arateanĩria kĩrĩa Raila araigĩrĩra metha-inĩ na kĩrĩa Ruto araigĩrĩra metha-inĩ nowe okĩte ithirĩ nĩguo